iNooro hwaini. Ateti David Murathe, Cyrus Jirongo na Francis Atwoli ni marathuthurio ni EACC iguru ria njama ya mugunda wa milioni 200. Professor Paul Wainaina gucoka utongoria-ini wa University wa Kenyatta mieri na thutha wa kuamurithio. DPP ambaye yeye mwenyewe ndiye alikuwa kila mara anakataa kushtaki watu ati hakuna ushahidi ya kutosha. Sasa kujitokeza na kusema yanalaumu wa DCI. Mutongoria wa Azimio kuga bara ya gwetha kihoto kia aria morageirwo endwa ao irongorerio kuhita George Kinoti. Gatho cia mwanya ni kunyitanira na ithui hwaini wa umuthe ari muthenya wa Aramithi mane mohoro maitu ma iNooro hwaini mutauritu na njira ya cieko ni Wangari wa Macharia ni njitagwo Jabi wa Njau. Tukiambiriria ni ati munini wa muikariri giti wa kiama kia Jubilee David Murathe ni ati tethamaje ya commission ya kurwa na ungumania gutheria ritwa riake ria rigwetanetio na kwamukira ciringi milioni 25 kuma kuri thirikari ya county ya Nairobi thuguru-ini ya mugunda wa muingi. Murathe uria wari mubunge wa Lugari Cyrus Jirongo na mwandiki munene wa ngwataniro ya kuhuranira ihoto cia aruti wira Francis Atwoli marerikana mari hamwe mamukirire marihi ma ciringi milioni 250 mugaru na watho. These are diversionary things. When people cannot deal with the challenges that are facing the country, they look for things to divert attention. These are just diversionary. It actually borders on harassment. And I think I'm entitled also to take the EACC to court. No. This has been an ongoing investigation. It has nothing to do with the transition. But if they want to use it for their own political whatever, that's their problem. I'm not involved. I'm not involved in Jirongo and the county and how they... If I give you money and you pay me back, do I care where you got your money from? I was not involved in what they were doing with the county. I just know he owed me money and he paid me. That's it. Where he got it from, that's his business. Professor Paul Wainaina ni acokete rugamiriri-ini wa University wa Kenyatta thutha wa kuruturwo mieri ina mihituku. Ahamurithirio thutha wake kurega kuneana title ya mugunda wa university kuri thirikari akiuga matanya macio mari makuhahama mugunda ucio. Riu title ya mugunda wa university iyo iri moko-ini make. Wainaina ehotorete kung'ethanira na hami a mugunda wa KU na kuongerera ati thibitari munene wa university iyo no kinya ucoke moko-ini mayo niguo aruto a kothi cia urigitani mateithike. This is the day that the Lord has made. Ni nyimbo cia kwamukira murugamiriri munene wa University wa Kenyatta Professor Paul Wainaina kuma kuri arutani na arutwo wa university no mieri na kuma riria Wainaina ahamurithirio wabici thutha wake kwaga kuiguana na thirikari ya hau kabere iguru ria ngayano ya mugunda wa KU. Wainaina ugete gucokereria gwake ni guoko kwa Ngai hamwe na wendi mwega wa thirikari njeru amu muturira wake urari hatikaine. Kunyona haha ndi muoyo ni gikeno kinene muno. Gikeno kinene muno na kumenya ati maundu maria twendaga gwika na maundu maria matumaga njirwo nyinuke ni megwikika. Wainaina arauga arutururirwo wabici thutha wake kuregana kuneana title ya mugunda uria ucemetwo ni turianime turia turegwatia ni mathikuota a Kamae indi ni maabitha matungatete thirikari-ini na kwegwatira mugunda wa muingi. Na ni ndaigite title na no niende kuga title tulio nayo ni twaregire na title tondu yoagwo na kihoto. Wainaina ugete thengia wa eka 41 iria ciagagirwo waki wa wabici cia ruhonge wa ugima wa mwiri thi yothe WHO ikaigana ria 40 ciendekithitio kugairwo mathikuota a Kamae indi no eka 30 tu iria cikareirwo ni mathikuota acio na Wainaina eranire ni mekunengerwo title cia migunda yao na mihango ya rika. Andu aria tutarenda mathie na mbere na kugia kuikara migunda iyo ni aria maire migunda ya KU na ni moikaine tondu squatters ciho
na ndauga ona riu ungithie no wone aya kweli ni squatters. Ngucanio cia urugamiriri wa thibitari munene wa KU ni ho horo kireire Wainaina agititirithia no kinya thibitari iyo icokio moko-ini ma university niguo kuhingia muoroto wa waki wayo hari guthomithia arutwo a udagitari. Wainaina augite thibitari iyo ni ya university oritwa tu indi arutwo matietikagirio gukinyithia ikinya kuo. Murugamiriri wa university no Professor Paul Wainaina augite gucokereria gwake wabici-ini kiama na gikino kiambiririe gya gutigirira mugaruruku university-ini ino niguo kumiagerithia makiria na gucokereria riri wayo. Ngiribotera iNooro TV kuma University wa Kenyatta, ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga augite bara rirathie na mbere ya gwetha kihoto kia aria morageirwo endwa ao na angi makora mugaru na watho irongoreirio kuhita uria wari munene wa uthuthuria George Kinoti. Raila augite kura kwa raia a bururi wa India niguo uroneka gutuma bara ino ihanyukio handu ha gukorwo na mubango mukinyaniru wa gwetha kihoto kia aria othe maragirika. Gathoni wa Jehia ena riboti ino. Uthuthuria uria urathie na mbere wigie kuragwo na kura kwa andu mugaru wa watho ni umwe wa maundu maria mombete ndumiriri ya mutongoria wa Azimio Oka Raila Odinga hamwe na atongoria angi a mung'ethaniro. Mung'ethaniro wiyumiritie kuregana na uthuthuria uyu wa gwetha kihoto kia aria moragitwo kana makora na njira ina kiriga, makiuga ona bara ino igithiaga na mbere ndiagiriirwo gukorwo na mubango muhithirire. One of William Ruto's grudge against George Kinoti and the DCI started way before the elections. Ruto appears to believe that the coming of the UDI regime is a perfect mandate for him to punish the officers he long had a grudge against. We are here to say no. Mutongoria wa Azimio Oka Raila Odinga augite thabari ya gwetha kihoto ndiagiriirwo ni gutafanio na kimenyano kuona kuri na Kenya ingi matigitwo na kieha ni undu wa endwa ao kura kana kuragwo. Instead, we demand a transparent, professional and inclusive public inquest to assist the country and families determine the fate or whereabouts of members who disappeared or died under unclear circumstances, including the ICC witnesses and election officials. Mubango wa thirikari wa kuongerera marihi ma igoti oho ni utungitio uregani tondu kuringana na mung'ethaniro mbeca ici itikuhuthika kuruta mawira mekuguna muingi. Order must improve revenue collection at all collection points like airports, customs points, registration of persons, VAT, and so on. It must stop diversion of revenue, reform institutions like the KRA, NSSF, NHIF, and government procurement. He will be the flag bearer for the... Ihinda-ini riu ngwataniro ya Azimio Oka ni amurite Wafula wa Munyinyi arirukie federa yayo kiitete-ini kia useneta githurano-ini kinini. Ngiribotera iNooro TV, njitagwo Gathoni wa Jehia. Waki wa barabara ya Githunguri guthii Ikino na Kiambu ni uruguritio na oho kigina gia guthii na mbere na gwaka barabara ya kuma Ruiru Githunguri guthii Nyambare gikarekererio. Mubunge wa Githunguri Gathoni wa Mucomba ni uruguritie mitaratara ino niguo hingure gicigo gia Githunguri kuingirio mubango-ini wa muthubari. Guthondekwo gwa barabara ya kuma Kiambu Ikino guthii Githunguri ni kuruguritio, mwene kandarathi akihokerwo guthika marima maria mari barabara-ini ino, kumiaramia na gwikira imenyithia na ifao cia kuhotithia matereba kuhuthira barabara ino. Kwatha taharia kuma Ikino guthii ngia Maigotha ngari citithukire muno hau mitino ni guthira ona kuongererwo horo wa ifao icio cia kuonania ati tubatie kuhura kona oguo. Uguo no twende thirikari ona igithondeka barabara ino itwakire kwa andu a kugera a maithikiri na nduthi na andu a maguru kuria maregeraga.
nĩ wĩra ũtanyĩtwo kũrutwo kwa itĩna rĩa mĩeri 6 yũkĩte gũkũ nake mwene kandarathi ũrĩa wakaga barabara ya kuma Ruiru gũthiĩ Gĩthũngũri kumĩra Nyambarĩ agĩtanywo gũcokereria. Ringana na mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba, mbeca iria ibatiĩ kũrĩhwo kambuni ya maĩ ya Gĩthũngũri na ya ũtambia wa thitima KPLC nĩguo gũthamia mĩberethi na itingĩ cia thitima nĩ marĩhĩtwo nĩguo kũhotithia barabara ĩno gũthiĩ na mbere gwakwo, na oho ahũri biacara na ene nyũmba iria ibatiĩ kweherio makĩũrio gũthama no na ihenya nĩguo kũhe mweke wĩra ũyũ kũrutĩka. Tũrabataraga ciringi milioni 160 nginya milioni 300 nĩgetha barabara ya Gĩthũngũri town ĩthondekwo, na nĩ tũrakonfirmire atĩ Kenha nĩ marĩkĩtie kũrĩha Kenya Power nĩgetha Kenya Power thengie thitima thĩinĩ wa barabara ĩyo ya Gĩthũngũri town, na makarĩha Gĩthũngũri water mbeca cia gũthengia mĩberethi thĩinĩ wa Gĩthũngũri town. Barabara ici ikoretwo itiganĩirio na ũguo igathũka makĩria, ũndũ andũ arĩa mahũthagĩra barabara ĩno makoretwo magĩteta na kũhoya ĩthondekwo. Mĩtaratara ĩno nĩ ĩmwe ya ĩrĩa yanjĩrĩirio nĩ president wa kana wa bũrũri na ĩrĩa mũtongoria ũrĩa ũrĩho William Ruto augĩte atĩ nĩ ekwamba kũmĩrĩkia mbere ya ĩngĩ mĩerũ yanjĩrĩirio. Na nĩ aratwĩrire atĩ barabara ciothe iria cianjĩrĩirio thirikari nĩwe ĩrarĩho egũtigĩrĩra nĩ ciarĩka. Handũ-inĩ ha iNooro TV kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Na twambe twĩkĩrie oro hanini ndũgathiĩ kũraihu nĩ tũgũcokereria. Na tũgĩcokereria Mũingĩ wa matũra mamwe ma Kajiado ya ithũĩro gũkaĩra thirikari ĩmahe maĩ thutha wa njũĩ kũhũa. Top Care Lands Kenya twena mũgũnda matu kũrĩa tũtũrĩire borehole na thogora nĩ 195,000 only. Top Care nĩ mũciĩ waku mũhokeku wa wĩigithia. Top Care Lands Kenya ĩrĩyo kambuni ĩtongoretie harĩ wendia wa buroti na uheani wa title deed, na noyo kambuni ĩrĩa tũgũtakagĩria warĩha 100,000 wake hau hau. Oh yes, oguo nĩguo kũrĩ amũthutha wa kwendia Juja phase 1 2 3 nginyagia phase 34 gũkũ tũrĩ nĩ phase 35. Mũgũnda ũyũ tũgwĩkĩrĩire perimeter fence nayo gate nĩyo ĩno naguo cogorare tũthiĩte thĩ tũgathiĩ thĩ nginyagia 595,000 only. Tucerera Ruiru town kana tuhorera thimũ namba nĩyo 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru town, na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Geisha nĩ thabuni wa family ũrĩa ũthondeketwo na natural ingredients na ũkĩ, na mĩthemba nĩ mĩingĩ ya gwĩthurĩra. Rĩu wĩkuo na thogora mwerũ. Geisha, thabuni wĩna hinya wa gũkũmenyerera kahinda karaihu. Nice and Lovely imetunza ngozi yetu for over 25 years. Sasa inatujali with the best of her jelly na the best of her cream. Sawa. Gundua jelly in cream ya kwanza duniani kutoka Nice and Lovely. Nyepesi kama cream na inalinda kama jelly. Nice and Lovely jelly in cream leaves no grease. Jaribu the best of her na the best of her cream.
Jitogo Paul Waiganjo Rubrico Homes nitukinyete Nyandarua County Nyahururu gwa Kongo kuria turakwenderia plot cia muigana wa 8 aneka na thogora wa 195 na deposit ni 50,000 only, balance ukariha na mieri 6. Oho no turi na cia 150 na deposit ukaiga 50,000, balance ukariha na mieri 6. Kwa uhoro makiria tucerere Jewel Complex kana utuhurire thimo namba 0721077077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Nyongera kama sara 36 liters wa ulidani na shilingi 50 iso na giri manana mweli ubona shilingi 54 dukataga nyongera kama sara Oguo niguo aria marahuthira irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Cheza Shabiki Jackpot bao kila siku ili uwe milionea. Tuma ujumbe mfupi ukiandika neno SJM kwa 29063. Kama Isaiah Wilson, Isaiah Meke. Natoka hapa Taito. Nafanya kazi hii ya nyumbani. Na kitu yenye nilivutia kwa hii Shabiki, niliona wengi wakipata hiyo zawadi, ndio sababu nilikuwa nakula mshahara 1500. Hiyo pesa itanisaidia hata kununua pia shamba. Usiachwe nyuma. Cheza Shabiki Jackpot mbao kila siku kwa 20 bob pekee upate zaidi ya milioni 20 kila wiki. Shabiki.com ni makao ya washindi. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Orege nitwacokereria tugethi na mbere ni ati aikari a matura matiganite gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Ithũĩro ni marakaira thirikari makimiurie mateithĩrĩrie na mai amu kwa ihinda ria mweri umwe matikoretwo na mai ni undu wa njũĩ kuhwa. Kuringana na aikari aya riu matigitwo na kibarua gia kurugama barabara-ini na matangi makioheria ngari cia mai kuria rimwe metagĩrĩra ngari ci kwa ihinda ria thikũ 2, undu ria moigite ni hathara amu mai ma kuhe mahiũ mararihio ciringi 40 harĩ o ng'ombe. Kate Muthoni ni aratariria. Bisha ya aikari magithiũrũrũka na mĩtũngi ya maĩ na wangi magieterera mĩkĩra-inĩ ya barabara na matangi ĩkoretwo ĩkĩyumĩria kwa ihinda rĩa makĩria ma mweri ũmwe rĩu matũũra-inĩ matiganĩte ma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Ithũĩro, Tatinga na Serian na Magadi. Kiangazi mbaya kabisa. Hakuna chakula, hakuna maji, hakuna kabisa maji. Hapa kwa sababu ya kiangazi tumeishi kwa shida mingi sababu ya maji. Maji hapa imekuwa shida kwa sababu hatuna boreholes, hatuna maji. Wananchi wanasafiri parefu kutafuta maji, hata mifugo. Sasa mifugo wamechoka, hata kufika kwenda kuchukua maji sio rahisi. Ni thĩna ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩrio nĩ ng'aragu ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kũgũmĩra bũrũri kũrĩa aikari a mwena ũcio wa Kajiado ya Ithũĩro maugĩte rĩu matigĩtwo matarĩ na wĩki tiga kuoheria ngari cia maĩ kũrĩa rĩmwe maraikara barabara-inĩ kwa ihinda rĩa makĩria ma mũthenya ũmwe magĩeterera ngari ici iria rĩmwe ikinyaga ona itarĩ na maĩ mangĩigana andũ othe. Wakati mwingine unaweza kata wiki moja bila kupata maji, wakati mwingine unaweza kaa siku 2, inategemea na supply ya maji ambayo huwa tunangoja hapa kwa barabara. So hizi drum ni ya kungoja maji. Na hiyo maji hauna guarantee, si guarantee ya kwamba utaipata. Hata hiyo maji unaweza pata saa 3 ya usiku na umekaa pale kuanzia 6.
ama unaweza pata saa 6 ya mchana na umekaa pale 3 days ama 1 week ndio upate hiyo maji. Kuringana na aikaria ya thino yo wa mai wehire uati riria marenda gwikirirwo mai ma kunyua ni mahiu mao makoretwo makirihio ciringi 40 hari o ng'ombe na ciringi 20 hari o mburi, undu uria ukoretwo ukimatigana hathara nene. Wananchi wameshindwa kudumu kulipa hiyo maji, sababu sasa kama labda ng'ombe moja ni 40 shillings, ukiwa na ng'ombe 100 ama 50, haya mbuzi ukiwa na 1000 na ni shilingi 5 ama 10. Ukame imekuwa mingi sana. Unapoona ng'ombe sinakufa kwa sababu ya nyasi na pia kwa sababu ya kukuja kwa umbali kutafuta maji ya kunywa. Riu aikari aya marahoya thirikari imaririkane mateithiririe na mai amu njui ciothe ni ihwite mwena ucio na gutikoretwo na mbura kwa ihinda. Wengine hata wanapata maji pale hata huko madeni mpaka wanaanza kushindwa kulipa. So mpaka sasa wanyama wanashindwa vile watapata maji. So tunaomba serikali kama itawezekana, serikali ya county ama national government kama itaweza wasaidie community kwa lipia hiyo maji. Sababu wakilipiwa hiyo maji, ng'ombe na mbuzi watakuwa wanapata na hata wananchi. County government wakae na sisi, waweze kutuchimbia mabohol wakati hii ambaye hatuna mvua sahi. Kama tunaweza okolewa tulipiwe hizi tangi, waache kulipisha wananchi, sababu wananchi unakuta mtu anakosa shilingi 20 ama shilingi 10 ya kwenda kununua hiyo maji. Unakuta mtu anaenda kulala njaa kwa sababu ya maji. Na baya mahiu maria marakwa o muthenya kaunti-ini ya Kajiado irerikana guthie na mbere kuongerereka o muthenya ni undu wa thina uyu wa wagi wa mai o hamwe na irio. Ngiribotera iNooro TV, njitagwo Kate Muthoni. Kwetokera radio ya iNooro FM, kambuni ya Royal Media Services ninyitanire na murugamiriri munene wa cira wa Ruru, mubunge wa Kieni Njoroge Wainaina na kambuni ingi gutwarira aikari a Kieni uteithio wa irio cia muigana wa milioni 6. Irio icio iratanywo gukinyirio aikari 11,500 amatura ma Narumoru, Muiga, Kafaru, Thigu, Gakawa na Mugunda. Maheirwo mutu wa mbembe, itunguru na mithemba ya mboga. Mubunge wa Kieni erete aikari ati President William Ruto ni ameriire imwe ya demu 140 iria igwakwo miena itiganite ya bururi niguo guteithia arimi kuihuria gikabu kia irio. Tukipata program ya mbegu, wananchi wapatiwe mbegu waweze kulima kwa mashamba zao, sababu wengi wao mashamba ziko, lakini sasa kwa sababu ya kuathirika na njaa huenda hawatapata fedha za kutosha za kununua mbegu. Kwa hivyo tukipata huo muingilio, watu hapa ni watu ya bidii, na mimi najua bila shaka in the next 3 months hatutakuwa na shida ya njaa tena. Wira wa kuhoya irio ni wira urathio na mbere, tuguthio na mbere na kuhoya irio, andu matinaigania tondu thiini wa Kieni kuhutite andu 70,000, umuthi twahota kuhe 11,500, koguo ni twagitigia andu ta 58,500 matari na irio. Toria tukoretwo tukigwa mariboti matiganite to guku tu mwena wa Kieni andu mena ng'aragu, kwina icigo itiganite, kwina kuria mwena wa Ndaragwa, mwena wa Laikipia kwina guo, mwena wa Ithango naguo kwina guo. Kuo mangiyumiria iNooro FM ni twihariirie, o ndu mwena Royal Media Services ni twihariirie gutigirira ati ni twakinyira andu aitu kuria guothe mari na ati o mundu gwake ni gukununga gitunguru. Ni ndingimera thengio muno na thimu citu radio citu tutithikagiririo ndungi na TV no iNooro na iNooro rirotura miaka na ngiri na ngiri kejaro mulathima na muonekanire ni turagaga gia kuria no Ngai aritha tondu turoretwo ni mabunge aya nginya twamuthi ni tukuhota guthie kuria na tukinywe mai. Hii chakula yenye tumepewa leo imetusaidia juu wengine wanalala njaa. Mimi niko na watoto hata saa zingine waendi shule juu ya njaa, lakini leo Mungu amenisaidia, watalala kama wameshiba. Mungu abariki wenye wamepeana na wazidi kuongezewa. Na tugicokereria Mwigi wa Meru riu urorota miena iri ya atongoria iria iragucania na gukururia mibango ya ukuria wa kaunti.
Top Care Lands Kenya twena mugoda matu kuria tugutureire bohol na thogora ne 195,000 only. Top Care ne mushie waku mokeku wa woigithia. Top Care Lands Kenya kabuni eri itogoretie hare uheani wa title twena mugoda Juja Phase 35 thogora ne 595,000 Joska onako no 595,000 Vimone 0708 Top Care ne mushi wa kumihogeku wa woigithia. Nice and Lovely imetunza ngozi yetu for over 25 years. Sasa inatujali with the best of her jelly na the best of her cream. Sawa. Gundua jelly in cream ya kwanza duniani kutoka Nice and Lovely. Nyepesi kama cream na inalinda kama jelly. Nice and Lovely jelly in cream leaves no grease. Jaribu the best of her na the best of her cream. Golden Dreams Land and Properties Limited tuina gatho tukikongwira miaka iri nikio turakunegereria buri waigithia na ithu project ni cito nicio Malindi Precious Gardens area daika 25 kuma Malindi Town hakuhi na igada cia Shubeta cancelled na Malindi sold na thogora ni ciringi 120 ukabuku na ciringi 35 ukegera mweke wa guthii site visit na ndege kana Matu Shani Gardens daika 15 kuma Matu Town na mita 200 barabara-ini ya Ekalakala Ekatini Road bei ni ciringi 200 maikomi cash kana ciringi 230 tukariha na installment na thogora uyu ni hamwe na title deed. Kuna broti ni omthenya wa Wednesday na Saturday. Tuhurire thimu kwitukira 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Adoya metago Maridadi Motors damamenyeire thiini wa television ugeigithia nao besha ni marihota gukuhe interest o mwisho wa mweri ni ndeithikite ni undu besha iria mandumagira nicio hotaga kugurira nguku ciakwa irio nacio ngaturikithia tucui na incubator na ngacoka ngagurira ng'ombe ciakwa irio. Araniria na Maridadi Motors kugerera 0798000111 kana oroka ofisini rocio haria Ridgeways Kiambu Road kung'ethera Total Petrol Station. Coach, Kenya not playing in the Cup of World Football. Uko na maoni gani? Maoni yangu sina maoni kabisa. Because we have our own Team Naivas, kikombe kikwetu na kila Mkenya ni mshindi. Kwa kiwanja ya Naivas tuko na mamilioni za Naivas gift voucher. Ukinunua na Naivas reward card. Of course. TVs to be won from Coca-Cola. 65 inches my friend. Pia kuna vouchers wakati unapo tap na kupay na Visa card yako. And special offers for house parties. Buda, fonke jani. Wameenda kwa choo. Manze mbuzi kibao to be won. Mbuzi sio mimi, ni huyu. Umeshaanza kushinda. Team Naivas presents Kikombe Kikwetu at all Naivas locals across the country. Kila Mkenya ni mshindi. Lesedi Developers reu tuena nyuki na nitukureheire na Nyuki Breeze Phase 1 na bei ya mkulima mdogo ya 145,000 Kenyan shillings wagura cash. Protein cia 8th acre na ikuhanireirie muno na Olpa Jetta Conservancy, Serena Sweet Waters na Ereri Primary School. Nyodo wako book site visit SMS erito na nyuki kuri 23934 origi SMS erito na nyuki kuri 23934 broti itanadhira.
Oregi nä twacokereria tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũingĩ wa kaunti ya Meru rĩu ũrenda ndũgamano iria igũmĩire kaunti ĩyo gatagatĩ ka gavana Kawĩra Mwangaza na mbunge ya kaunti ithire makĩenda mĩahũ ĩyo yerĩ yaranĩrie nĩguo mahote gũtungata mũingĩ. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ mũcemanio wa gũteithũrana ndũgamano ĩyo ũrĩa ũrabatiĩ gũtabanio ũmũthĩ ũtanahanĩka. Ma MCA, seneta na ona ambunge a kaunti ĩyo makĩrega gũcemania na Kawĩra. Harun Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Mũcemanio wa gũteithũrana ndũgamano ya ũtongoria gatagatĩ ka gavana wa kaunti ya Meru Kawĩra Mwangaza na ma MCA a mbunge ya Meru ũrabatiĩ gũtabanio aramithi ĩno thutha wa gavana Kawĩra gwĩta seneta wa kaunti ĩyo Kathuri Mũrũngi na ma MCA othe a kaunti ĩyo o hamwe na ambunge othe kenda a Meru. No rĩu mũcemanio ũcio nĩ ũthararĩte. Gavana Kawĩra akĩaria hĩndĩ ya kwĩhĩtithia ma CEC atatũ arĩa marathũrimirwo na kũhetũkio nĩ mbunge ya kaunti harĩ ma CEC 10 arĩa Kawĩra arendekithĩtie. Na advert yake Nyariweka mwenyewe alisema 5 years experience in the relevant field. Kwa hivyo kama huku ana hii experience ya miaka 5 basi ilikuwa changamoto sisi kupitisha because tulikuwa tunafuata ile sheria ya Nyariweka kwa advert. Augite atongoria acio othe a Meru mamwĩrĩte matikuoneka gũthiĩ mũcemanio-inĩ ũcio tondũ marĩ wĩra-inĩ wa gũtungata arĩa mamathurire. Unfortunately, wameandika wote barua wakasema wako na kazi sana na watapatikana. Mimi nimefanya kazi yangu ya kualika ili tuweze kuongea na siku ile watapatikana wataniita mimi nitapatikana. Mũcemanio ũcio ũrarĩ ũtabanirio ciikaro-inĩ cia gavana, atongoria amwe makiuga matingĩthiĩ gũcemania gwake mũciĩ, angĩ magĩtetia Kawĩra makiuga araranĩria nao kũhetũkĩra nenda cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu. Documents zingine ni very confidential, yote hizo document ukiangalia ile barua itumwa na wajumbe jana ili kwa social media ni barua ile imepigwa muhuri ofisi yako. Ukiangalia ile barua ilitoka mbunge jana ile ina circulate kwa social media ni ile barua imepigwa muhuri ofisi yako. Ni kusema ya kuwa governor, wewe ile kitu unafanya ni kuincite the public against the elected leaders. Kwa undwa yeje tukuona ili na MCAs na gavana wetu Kawĩra Mwangaza itukuromba igeriwora yumba gutonyerwa ithire. Undenda kuga Meru betu itugwatanire atongeria baba betu ibachemanie MCA MP bakadende na gavana Kawĩra bombe kwaria nikena mantu yaja imbere yetu jombe kuthira. We urge Our Excellency the Governor and all elected and nominated leaders to embrace dialogue and consultations as a regular practice for effective leadership. Tunawaomba wakumbuke kuwa Wameru walivyowachagua walikuwa na mategemeo yao ya maendeleo hapa Meru. Muwe kitu kimoja, mule sahani moja, wacheni mambo ya parapapa, tafadhali. Maendeleo sisi ndio tuliwachagulia. Kawĩra rĩu augĩte kũruta wĩra na ma CEC acio atatũ hamwe na mũnini wake Isaac Mutuma na nĩ anyihĩtie ministry cia kaunti ĩyo kuma 10 kinyagia 6, ma CEC aya atatũ magĩtungata o mũndũ ministry ĩrĩa arathukĩirwo na makanyitĩrĩra ĩngĩ ĩmwe o ũmwe, na ona mũnini wa gavana rĩu nĩ minister wa ugima wa mwĩrĩ. This reorganization is meant to ensure that delivery of services and development projects to our people don't slow down. Za departments zikakuja 6. Sasa enda pia ubandishe hiyo CNDP iwe ya 6 departments. Kwa sababu unajua vile vitu yote unafanya unavunja sheria. Lakini hiyo yote ni lazima ikuje hapa mbunge ndio ipitishwe. Handũ-inĩ ha iNooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Meharĩrĩria ma mbĩtĩka cia World Cup ya mũbira wa magũrũ nĩ marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Qatar. Mbĩtĩka igĩtanywo kwambĩrĩria tarĩki 20 mweri-inĩ ũyũ iria ihanĩkaga o thutha wa mĩaka 4 gatagatĩ ga timu cia mũbira mabũrũri 32. Gĩũthi gĩa Shabiki Jackpot gĩtitigĩtwo na thutha kuona nĩ atabarĩri a gĩũthi gĩkĩ nĩ mareheire athaki njĩra cia gũtha na kũgeria mũnyaka mĩbira-inĩ ya mbĩtĩka cia World Cup. Mũrũgamĩrĩri wa motungata ma kambuni ya Royal Media Services ĩrĩa nĩyo nyene mũthako wa Shabiki Fred Afune nĩ atarĩirie makinya ma gũthaka na njĩra cia kũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ. Shabiki.com is bringing you the Qatar World Cup Jackpot where you need to predict 6
correct games for 8 bob, and you stand to win 60k daily. To play this, you either go to shabiki.com or text QJP to 29063. Na hau niho tugutirihira mutamburuko witu wa mohoro ma Inooro hwaini. Mohoro mangi ni wona ciehanda thaa 3 tucemania thaa 3. Mutori tu na njira ya cieko ni Wangari wa Macharia, ni jitagwo Jambi wa Njau. Marua ma Paulo makeri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 ni nduite bareria njega nakio kiite itano giakwa ri ni nginyite gituri giakio naguo rutani uria wa witikio ri ni nduire ndiumenyereire ngunyite ogeni riu twamukire imenyithia cia ikuo. Nimukumenyithio gikuo kia mwarimu Rorad Muchera Kirathi kuma Giriabu gicogo Kirinyaga ni mwana wa mutigaire Evans Kirathi na Penina Njoki ni muthuri wa Rona Muthoni macianirwo na mutigaire Njagi Helena Muthoni Kamami wa Munyo wa Wira na Muriuki ni ithe wa Evans Ngari George Murage Penina Mase na Caroline wa Wira ni ciciarawe wa Wira Dr. Njagi na Dr. Muchiri neguka wa Muchera wa Ngige Muthoni Njoki na Njagi family na rata maracemania gwake mucige kenge Giriabu o muthenya kuma thaa 9 kuhoya na kuhariria mathiko mwiriko tukifugi funeral home Kutus Ijumaa mweri 4 wa 11 thaa 2:30 igongona ria mathiko rigakorwo CK St Matthew Giriabu Church thutha hurukio gwake gikenge Giriabu Kirinyaga. Mwarimu Rorad Muchera Kirathi koma thayo. Nimukumenyithio gikuo kia Miri Gaithoi ya Ngugi ni mwari watigaire Kabusho Njiriri na Njoki Kabusho ni nyina wa Jiji Ngugi Kabusho Ngugi mutigaire Ben Ngugi Ruse Njoki mutigaire Francis Kuria mwendwo ni ire Jude Muigai Monica Ngugi Jane Wanjiru na mutigaire George Kemani ni shosho wa Ndirango Ngugi Jimmy Ngugi Kabusho Ngugi Njoroge Tony Ngugi Marion Mburu Gaithoi ya Kemani na angi maciranirwo na Wanjiru Ngige atigaire Zipora Wanjiku na Francis Kuria nyumba na arata maracemania gwake mucietie kununde ya kuhoya na kuhariria mathiko mwiriko tuke Referral Hospital mochari wa gatano mweri 4 wa 11 thaa 2 thutha mahoya na mathiko marumirire gwake mucietie kununde ya Limuru Sub County Kiambu. Miri Gaithoi ya Ngugi uroma makwega kuraga. Nimukumenyithio gikuo gia Tabitha wa Ngui Kinuthia ni mutumia wa Kinuthia Kungu wa Ken Kotuas ni nyina wa Reni Kungu wa Triple N ni mwana wa mutigaire Simon Ndungu Mutito na Hananya Toro Ndungu aciaranirwo na Waihuine wa Muiga Health Center Mutito wa Narok Teachers College Wanjiru wa Muthoini Kieni Honorable Kanini Kega Kairo wa KNH Uthaya na Wageshi wa Geothermal Development Company ni mwari Muthoni wa mutigaire Patrick Kungu Gashusha mwendwo ni ire Daina Muthoni mwiriko tuke Referral Hospital muthenya wa gatano mweri 4 wa 10